Ya CDF. Na ti wabici ya Kĩmani wa Ichũng'wa, nĩ wabici ya andũ a Kikuyu ya CDF nĩ yacinirwo, na yacinwo nĩ andũ marehetwo Kikuyu. Ĩgĩcinwo na indo ikĩiywo ciothe, computers, nginya fomu cia basarĩ nĩ moĩ nĩcio ciakagĩrĩria mwaki. Koguo basarĩ ĩrĩa maretereire ya ciana iria ciĩ colleges na universities, rĩu nĩ tũrĩkĩtie gũthondeka form na nĩ tũkũmetĩra. Nĩ njũĩ nĩ moĩ tũtirĩ na wabici, koguo tũkũmatwarĩra matũra-inĩ, moere matũra-inĩ ũrĩa twĩkaga. Na wabici he handũ tũraiga kahema harĩa marĩũkaga gũtuonera mĩthenya ya Jumatatũ kamũira tũgakĩona mbeca ingĩ cia gwaka wabici, tondũ choice ĩrĩa tũrarĩ nayo nĩ tũhũthĩre mbia icio cia basarĩ gwaka wabici, no tũrauga tũtingĩhũthĩra mbeca cia ciana cia gũthoma gwaka wabici, no twambe tũtungatĩre andũ harĩa tũngĩhota kũmatungatĩra kahinda-inĩ kau, nĩgetha arĩa matũmanĩte gũcinwo wabici ĩyo magĩciria nĩ andũ a Kikuyu mekũheria kana nĩ Kĩmani wa Ichũng'wa mekũheria, mamenye ũtungata wa mũingĩ no ũgũthiĩ na mbere. Yes, karibu sana, twakena nĩ gũkuona na nĩ ũkoretwo ũkĩaria wĩna ũcamba na kũragĩtuĩka harĩ mũndũ ũmwe ũrerekeria mĩario ĩno. Ũraugire we nĩ warũire na state capture, ũrauga nĩ warũire na Uhuru na thirikari yake ĩrenda mendaga gũkwenderia guoya. Nũ ũrakwenderia guoya? Wa mbere, mũndũ wa gwĩciria no anyenderie guoya, Jeffrey, no akorirwo akĩhenia, tondũ oguo ndaugire ndĩ Mũrang'a, kĩndũ gĩtagwo state capture, niĩ ndiarũaga na state capture thirikari-inĩ ĩyo ĩrarĩ kuo ya President Uhuru, nĩ gũkorwo ndiendete President Uhuru kana arĩa marĩ thirikari-inĩ yake. Nĩ principle kana nĩ ideology atĩ state capture ti kĩndũ kĩega bũrũri-inĩ, na nĩkĩo gĩthũkagia bũrũri na economy kana uchumi wa bũrũri, ĩkanina andũ nĩgetha andũ anyinyi metongie. Koguo ndakiuga o ũrĩa ndarũire na state capture hingo ĩyo, ona rĩu ndũgecirie atĩ no ũcokanĩrĩrie andũ niĩ ũnyenderie guoya, nĩ tondũ rĩngĩonete arĩa marageragia nĩo acio matũmanĩte wabici yakwa ĩcinwo makĩgeria kũnyenderia guoya, nĩo me mũcemanio na bloggers ciao. Nĩ ũkũririkana hingo ĩyo ndetagwo mũka wa Ruto. Was that part necessary? O acio, Jeffrey. Na ũkĩhũrwo tũbica tũingĩ mũno Tũingĩ mũno, wĩyohete gatambaya. Ũgĩkĩrwo Na tũbica tũu kahinda. ndatũrora rĩ, ngiuga hĩ, ĩ ona tondũ ndĩ mũtumia ndingĩkĩrĩ mũru, tondũ kĩrĩ mũndũrũme ndĩrona Ũngĩkĩongerera ndonyi. korwo nĩ mũhiki. Nĩ wacio me mũcemanio na bloggers haha Kereni rĩ, maugire nĩũkũririkana nĩ hingo ĩrĩa andũ makĩendagĩrio guoya nĩ ũndũ wa finance bill. Na nĩ ndarũgamire na ngĩtarĩria andũ akwa Kikuyu atĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na maendeleo marĩa tũmabangĩire, thirikari nĩ kũbatara kũngania magoti, na maũndũ maingĩ marĩa mũrerwo ti mama. Nĩ meragwo kwĩ ndawa cia cancer irekĩrwo igoti. Ngakĩmera ti ndawa cia cancer irekĩrwo igoti. Kĩrĩa kĩrekwo finance bill-inĩ nĩ mbeca tũra create twĩkĩre fund-inĩ ya Social Health Insurance Fund. Mũndũ wothe Kenya wĩna cancer arigitagwo, na ũcio nĩ mũbango wabangĩtwo kuma mweri wa 10, andũ marigitagwo cancer free of charge. Rĩu ndagĩtarĩria ũguo he mũndũ me mũcemanio na blogger ciao haha Karen, akĩmera atĩrĩrĩ, tiganai na Icũng'wa, ahana mũka wa Ruto, gũtirĩ ũndũ wa Ruto mũru angĩigua. Rĩu nĩho hau ndagĩcorirwo nĩ arĩa macoraga. Na tũbica we ndakwĩra tũtiarĩ tũru, no acio marĩ na maũndũ macio mothe rĩ, no macokete mageciria atĩ no mobilize bloggers ũrokaga rendio-inĩ ta ici. Nĩ gwĩ tabarĩra irabangagwo cia rendio o rũcinĩ cia kũroka kwarĩrĩria Kĩmani wa Ichũng'wa. Niĩ ngĩgĩkirĩra ngiuga mũkwaria, no ũhoro wa ma na ma ndĩcenjagia, and with time nĩ tũgũtuĩka vindicated. Ona arĩa marakĩroka rendio-inĩ, githĩ ndũrakĩigua ndeto ciao ũrĩa itambũrũkirio na kuma rendio-inĩ? Na ndimoragia niĩ na ndirĩ ndamoria, no nĩ wakĩigua ũrĩa itambũrũkirio, na ti niĩ ndĩratambũrũkia. Nĩ Ona Ngai. ndũrĩhanĩte. Nĩ Ngai kũndũĩrĩra na kũrũĩrĩra ma, tondũ Ngai ndarĩ hingo arekaga ma na kĩhoto ihotwo nĩ maheni na ungumania. Koguo niĩ wa mbere Jeff ngũtarĩrie wega na ndarĩrie athikĩrĩria, gũtirĩ mũndũ ndĩna mbara nake. Kĩrĩa ndĩna mbara nakĩo nĩ ungumania. Na ungumania kana warĩ thirikari-inĩ yarĩ ho, kana wĩ thirikari-inĩ ĩno itũ, tondũ ĩno nĩ itũ, nĩ ithuĩ twamĩthondekire. Na nĩ ithuĩ twaikirie kura thirikari ĩno ĩrũgame, na tũgĩthiũrũrũka Mount Kenya yothe, tũgĩthiũrũrũka Kenya yothe. Niĩ ndiũĩ kana gwĩ gaturi ka bũrũri ũyũ itakinyithĩtie magũrũ ngĩhoya kura. Ngĩraga andũ mwathura thirikari ya Kenya Kwanza, nĩ tũkũnina state capture, macani, iria ritũ, kahũa gaitũ, nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ ciacokia bei. Andũ aitũ arĩa mahinyagĩrĩrio Nyamakĩma, nĩ tũgũtigĩrĩra biacara ciao nĩ ciatherema. Rĩu nĩ ngũkwĩra Jeff, wiki ĩno ndacemania na ngurubu ya atumia a kũrĩa Nyamakĩma. Manjarĩtie nĩ ruo rũrĩa menaruo nĩ gũtũra metagwo mĩcemanio, mahenagio, meragwo gwĩ solutions maracarĩrio, no gũtirĩ solution ona ĩmwe macaragĩrio. Nĩ ũronire ta rĩu ndaria ũhoro wa kahũa, ngauga kwĩ mũndũ wathugundire atĩ nĩ ũgũka weherie broker cia kahũa, wĩtue nĩwe rĩu broker, atĩ ciringi 3 cia he kiro ya kahũa kendio Kenya no nginya ithiĩ kwĩ mũndũ binafsi. Macio nĩmo maũndũ marĩa ũiguire, nĩmo ũiguaga ngĩũrio. Wa kerĩ nĩ macani, atĩ macani matangĩgererio brokerage iria ithurĩtwo nĩ mũndũ binafsi, macani macio matingĩendio. Ti niĩ ndĩraugire, no nĩ ngathĩti ya Nation yandĩkĩte, na ti niĩ ngĩandĩkaga Nation, ona ndiũĩ yandĩkagĩrwo kũ. Ndarutaga wĩra gwa Standard rĩrĩa ndarutaga wĩra kwa ngathĩti. Makauga macani ma mũigana wa birioni 32 magĩte kwendio, mahingĩrĩirio godowns Mombasa. Mũmbunge ndaiguire ti kwenda gwake, nĩ no gũkĩrigwo akiuga atĩ magĩte kwendio nĩ ũndũ wa icũng'wa. Akiuga rĩu mũndũ enda kũnungũra kanua rĩ, aranungũra na Kĩmani Icũng'wa. Ũngĩ ndĩramũigua kĩrĩrĩmbĩ nake akiuga atĩ mbirũ ya kahũa nĩyo ĩragiria kahũa gakinyie bei, na mbirũ ĩregeire National Assembly. Rĩu ndĩroria, ũyũ nĩ mũmbunge, yani ona ndoĩ Kũrĩa bill ĩrĩ. Bill ĩ bunge, National Assembly, yaumire Senate, ĩgĩũka National Assembly. Nĩoka National Assembly, wabici ya Deputy President ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire kahũa makĩra kamĩtĩ ya agriculture mũtikambe gũ process bill ĩyo nginya tũrehe views ingĩ, tũngĩ maũndũ marĩa tũngĩenda marekebicwo bill ĩtanarĩka. Ĩgĩikara mĩeri 3 matarĩ mauga ũndũ. Kwĩ mweri 17 June, chairman wa ngirigaca wĩtagwo Dr. Mutunga akĩandĩkĩra wabici ya Deputy President marũa kũmera nginyagia hau rĩ, nĩ twetereire mũno, mwaga kũrehe ũrĩa mwendaga, tũgũthiĩ na bill ĩno ũrĩa yũkĩte Senate, twĩke mabadiliko marĩa ithuĩ tũkwenda tũtekũmũthikĩrĩria. Na ngĩkoberio marũa macio mweri 18. Ngĩandĩkĩra wabici ya Deputy President, ngĩandĩkĩra chief of staff wake, ngĩmwĩra bunge yatigia wiki 2, tũgũthiĩ na mbere twĩna views cianyu kana tũtarĩ nacio. Mweri 19 nĩguo matũmire views ciao. Bunge nĩyo yacokire ĩgĩthiĩ recess the following week. Maũndũ marĩa mekirwo, yacinwo na twagĩthiĩ recess, kamĩtĩ ya ngirigaca ĩgĩikara thĩ hingo ya recess, ĩkĩrĩkia report yao na magĩtable bill. Na bill ũngĩrora order paper ya mweri 10, mweri 14 kana 13, ũngĩthiĩ ũrore order paper ya bunge, nĩ ũkuona bill ĩyo yarĩ hau ĩ listed for debate. Koguo andũ aingĩ mararia ti kwenda kwao. Nĩ ũkũmaigua rĩu, ndiũĩ kana nĩ niĩ ndĩrakĩrĩte arĩmi a kũrĩa Barisho Mathĩra atĩ mbia ciao nĩ njie, tondũ niĩ ndiugaga ũndũ itarĩ na ũma waguo na facts. Ũngĩthiĩ ũrie arĩmi a Barisho, nĩ megũkwĩra nũ wamareheire mũgũri wa kahũa na amerire kahũa gaka kao gekũgũrwo ciringi 112 kiro. Na rĩrĩa kaokire kũrĩhwo, arĩmi acio a Mathĩra no makwĩre matinarĩhwo ũguo. Ndaigua anga marĩhagwo na ciringi 85. Besides, ona ici marĩhwo, igatuĩka mbeca imwe hemu nĩ ciatigwo, iria cia ciringi 3 kiro. Rĩu nĩcio ironire minister na mũmbunge wa Mathĩra, na njokerie mũmbunge wa Mathĩra ona ahũrĩtwo mũno nĩ kũrũgama na mana kĩhoto. Ndĩmũcokerie ngatho mũndũ ũgwĩtwo Eric wa Mũmbi. Tondũ ona ageria kwenderio guo, ona ageria kũhũrwo atĩa, nĩ arũgamire na kĩhoto na agĩthiĩ akĩ president tũteithie. President aratũma ministers ake kũu na marathiĩ mararesolve ũhoro ũcio, na rĩu arĩmi a kũu nĩ megwĩtĩrio mbia ciao na marĩhwo. Mũrĩmi nĩwe ũrathigina. Na nĩkĩo ũraigua ngiuga we wenda gũthondeka mbia na kahũa, wenda gũthondeka mbia na macani, wenda gũthondeka mbia na iria, thiĩ ũkarĩme. No tiga kũnyonya kana kuonga thigino ya mũrĩmi ũtindaga akĩhĩa nĩ riũa mũgũnda, akĩrutĩra, agekĩra inputs ciake, fertilizer na ndũ, akagetha, no atĩ we weterere harĩa mũthia-inĩ wa ũhoro ĩ, tondũ wĩ thirikari-inĩ, ũnyonye. Niĩ ũcio ndingĩtĩkĩra, Jeff. Iria. Thank you. Tũgũka Tũgĩcoka iria. Nĩ tũgũka, nĩ tondũ nĩ tũkwenda tũtige gũtinda tũkĩgera na kũu kũraihu, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwaituĩkire nĩ mwaiyũkia thirikari, maũndũ merĩ nĩ mwarũaga mũno na state capture, nĩ tũkũririkana hĩndĩ ya Uhuru, na rĩu nĩ kũroneka hihi ta maũndũ macio marathiĩ magecokera, the same things mwarũire namo na mũkĩmamenereria, kĩrĩa gĩatũmire ona mũcagũrwo nĩ mũingĩ na wendo mũingĩ mũno, mheshimiwa Icũng'wa. Na tũcoke tũranie atĩrĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa president mwaiyũkirie ũtongoria, nĩ twaiguire akĩĩta deputy president mbere ya mũingĩ Rigathĩ wa Gachagua, akĩmwĩra nĩ tondũ andũ a kĩrĩma-inĩ makoretwo makĩrĩra nĩ kahũa, mheshimiwa, makarĩra nĩ tondũ wa macani na makarĩra nĩ tondũ wa iria, ithuĩ nĩ twakũhe mandate, nĩ twakũhe wĩra na twakwĩhokera atĩ ũhoro ũcio ũrũgamĩrĩri waguo twakũnengera we ta deputy president. Nĩ hathire harĩ gũgĩcoka gũgĩtuĩka rĩu nĩ yatuĩka nĩ njikanĩrio, nĩ ngucanio, nĩ twakwama kũrĩa poti, nĩ kwaingĩrĩra makatero o marĩa twerirwo mbere ya mũingĩ mũthenya Megũthira. thaa 6 Megũthira. atĩ macio niĩ nginya gũgĩtuĩka atĩ ona wakorwo nĩ mũrenda kũni intimidate, mũtigwĩka atĩa, mũtikũni intimidate, tũkũmũnina inyuothe. Gwathire atĩa tũgĩkinya harĩa tũrĩ atĩ rĩu mũrĩmi ararĩra makĩria ya ũrĩa arĩrĩte mbere ya kũiyũkia thirikari ĩrĩa twĩ nayo? Tũgĩcokereria. Tũgĩcokereria. Harĩ kĩũria mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa orio, na ngwĩciria hau noho tũkwambĩrĩria. Tũrania ũhoro wa nĩ twehokeirwo macani na cai na tũkĩhoka it is home with us, we are now safe. Kũrathire atĩa? Nĩkĩ kĩarĩte kĩrĩa kĩngĩ? Rĩu waniĩ rĩ, kĩũria kĩu mũndũ ũrĩa waheirwo wĩra ũcio nĩwe ũngĩhota gũcokia, akwĩre nĩkĩ kĩgirĩtie ahote kũruta wĩra ũrĩa aheirwo. Ũngĩnjũria kana kwĩ bill ona ĩmwe ya thirikari yũkĩte mbunge mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ kana mũtongoria wa wĩra wa thirikari thĩinĩ wa mbunge yagĩte kũhĩtũka, no ngũcokerie ngwĩre gũtirĩ ona ĩmwe, nginya iria most difficult ta finance bill ĩyo yahũragwo nginya nĩ amwe aitũ me thirikari. Koguo ũcoke wĩyũrie, angĩkorwo president nĩ aheanire wĩra na executive order number 1 akiuga kahũa, macani, iria, wenyitĩrĩra na ũtwarithie. No ngwĩre ona ndaugĩte birioni 2, ndacokire kũrora na chairman wa agriculture anjĩra mbeca iria citwarĩtwo KCC kahinda ka mĩaka 2 nĩ ciringi birioni 3. Nĩcio raugaga irenyũrwo kwenyũrwo. Ngayano njĩthĩ. No rĩu nĩgetha andũ matikarie rĩ, no nginya matinde makĩenderio guoya gũkũ. Mũtikarie icio cia iria, tiganai nacio. No niĩ ndĩ mũira president akoretwo, tondũ nĩ thiũrũrũkaga mũno nake bũrũri ũyũ, handũ hothe athiĩ amenya harĩa arĩmi iria akamera nĩ twĩkĩrĩte mikakati na mĩbango na tũgekĩra mbia KCC. Mũrĩmi wa iria arĩhagwo minimum ciringi 50 iria. Ndĩrarĩ Mũrang'a, maranjĩra mararĩhwo 30 na 32 kũrĩa Mathioya. Ndarĩ kuo last week. Na matirĩhagwo thutha wa wiki 2 ũrĩa president augaga na ũrĩa augire, nayo nĩyo directive ya thirikari. Mbeca ici rĩrĩa tũracokire gũtuĩria, irakĩoneka mbia cia iria birioni 3 nĩ kũra ciũrĩte. No ũcio tondũ nĩ ũhoro ũyũ ũrĩa ũgũtuĩria, reke ndige gũtinda ngĩtenderia. Na kĩrĩa president aigire nĩ kwamba kũingĩrĩra ũhoro ũcio iria, akĩbunja board ĩyo ya KCC, akĩruta andũ arĩa marĩ hau amwe. Agĩcoka akĩingata nginya managing director ũrĩa ũrarĩ kũu KCC. No nĩ kuga korwo mũndũ ũrĩa wahetwo wĩra ũcio wa iria nĩ arũmagĩrĩria rĩ, mbeca cia mũingĩ itingĩũra. Korwo waya waheirwo wa macani nĩ ũrũmagĩrĩria rĩ, no kaga gũkorwo wĩ captured kana kũgeria gũ capture industry ĩyo kana kahũa rĩ, maũndũ marĩa mekuo na arĩmi matingĩroneka. Na macio nĩmo maratura, nĩmo marakura andũ. Twaria wakerĩ, ta wĩyũrie, Jeff na Nyox, President William Ruto e deputy president, ndigwĩciria nĩ aninaga mweri tũtamuonete angorwo ndarĩ gũkũ kwanyu Citizen TV, NTV kana KTN agĩtarĩria mĩbango na mĩtaratara ya thirikari na wĩra ũrĩa ĩraruta. Deputy president ũrĩa twĩ nake rĩ, ũrĩ wamuona Citizen TV agĩtarĩria mũtaratara ona ũmwe wa thirikari kana KTN kana Citizen kana ona K24 kana ona kũ? No muonire kĩrĩrĩmbĩ na ti maũndũ ma maendeleo, kana ũmuone Kameme, ti maũndũ ma maendeleo ma bũrũri kana mothii wa na mbere, nĩ maũndũ make kĩũmbe, maũndũ make ma kĩbinafsi. Rĩrĩa rĩga kĩrĩrĩmbĩ rĩ, Nĩ erĩgĩte kwaria Mombatha hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maũndũ ma Gen Z na akĩhorahoreria maũndũ. Hatirĩ kũhoreria. Na akĩarĩria president. Jeff no niĩ no ningiuga ũrĩa kũrĩ. Okay, sawa. Tondũ niĩ ndarĩ kũndũ angĩndwara. Na nĩkĩo njugaga ũrĩa kũrĩ, tondũ niĩ ona guoya ndenyenderia, na onake mwene nĩ oĩ ũguo. Hingo ĩyo kwarĩ Gen Z, mũtugo kawaida, rĩrĩa bill ya thirikari ĩgũcainwo, bill o yothe, nĩ wonaga hakoragwo he president ũrĩa ũrekĩra kĩara, arũgamĩrĩirwo nĩ deputy wake, akarũgamĩrĩrwo nĩ prime cabinet secretary rĩngĩ eho. Musalia. Ĩĩ. Na hihi minister wa akorwo nĩ bill ta rĩu ya finance, andũ a treasury nĩ ũkũmona hau. Na kuo mwena ũngĩ tũgakorwo speaker wa nyũmba ĩrĩa nyene bill ĩyo, mũtongoria wa arĩa aingĩ, yours truly, Yes, Kimani wa Ichung'wa. Karani wa bunge, na hihi leadership ya bunge. Na mweri 25, thutha wa gũtũmanwo bunge ĩcinwo, na no ngwĩre, arĩa mamobilizire mĩkora ya gũthiĩ gũcina mbunge nĩ meyũĩ. No acio marauga makiuga ũũ nĩ tũrenderio guoya, thimũ citũ nĩ cioirwo. Ta wĩyũrie. No mwĩna ũira ũcio, ũira wĩho? Atĩrĩrĩ, niĩ ti ngoragwo na ũira, no ũrĩa njũĩ rĩ, nĩ atĩ kũrĩ ambunge metirwo nĩ DCI record statements, kũrĩ andũ me wabici ya deputy president, senior officers thĩinĩ wa wabici yake metirwo nĩ DCI ma record statements ũhoro ũcio wa mbunge kũingĩrwo nĩ mĩkora, tondũ ndũkahenio atĩ nĩ kwĩ Gen Z aingĩrire mbunge. Makiugire nĩ ũteti mũrakungia, no kũmethera mũramethera mahĩtia. Rĩu nĩguo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũthũrima ũhoro ũcio wega, ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, mweri 25 ndaumire State House thaa 7:30 cia ũtukũ. Tũrĩ atongoria othe, ma speaker, prime cabinet secretary, minister of finance, ma minister, hakuhĩ cabinet yothe, niĩ, mũtongoria arĩa aingĩ thĩinĩ wa senate, director general wa NIS, no njuge ũguo itarĩ na guoya. Na tukiuma thaa 7, twatigĩrĩire bill ĩkaroka gũcainwo rũciũ, na andũ makĩmenyithio othe ũrĩa bill yagĩrĩire kũroka gũcainwo rũciũ, mũthenya wa wetatũ thaa 8. No gwacoka gũkĩa, twakoma tuokĩra rũcinĩ, ngĩrokera president handũ manjarĩirie hamwe na bishop ũmwe mũrata wakwa. Ndarokera president ngĩmwĩra ndakoma na ndikomete wega, na ndathikĩrĩria rĩ, ũrĩa tũraugire bill ĩno twacaina kana twaga gũcaina, maandamano maya no megũthiĩ na mbere. No nĩgetha tũthathaũre andũ arĩa genuine na maandamano na mĩkora ĩrĩa ĩrarehetwo rĩ, nĩ wega twage gũcaina bill ĩno. Tũkĩaranĩria na president na andũ angĩ anyinyi rũcinĩ rũu, tũkĩrana bill ĩno nĩ tũtige gũcaina thaa 8. No igua alert nĩ ĩthiĩte kũrĩ mũndũ wothe ũkoragwo ho bill ĩgĩcainwo, moke thaa 8 bill ĩke atĩa? Ĩcainwo. Ĩcainwo. Rĩrĩa kwamenyekire bill nĩ gũcainwo rĩ, amwe arĩa magĩrĩire gũkorwo me hau bill ĩgĩcainwo rĩ, moire ndege rũcinĩ rũu, magĩthiĩ Mombatha, matigakorwo ho bill ĩgĩcainwo. President auga ekwaria thaa 10 rĩ, rĩu ti thaa 8 rĩ. Gwĩtuĩka nake deputy president ekwaria thaa 11:30, thutha wa mũnene wake. Korwo nĩ wonire mbica auma nyũmba, speech ĩrĩa arĩ nayo, ndamĩthomire, tondũ ndĩarĩ marĩa aragia. Aca. Yarĩ mangĩ, na nĩ moĩ ũguo, na nĩ moĩ nĩ tũĩ, nĩ tondũ andĩki arĩa mangĩandĩkaga speech icio makĩrĩ o andũ marĩ o muoyo na matikameke ũndũ. Nĩkĩo waiguire marakara na matukũya maingĩ mũno Mombatha, atĩ kũrĩ andũ mabangĩire. Tareke ngũrie Jeff, Director General wa NIS, No hithũre haha ũtukũ wa mweri 25 nĩ ũmwe wa arĩa matũ advisaga nĩ tigai kwamba gũcaina bill ĩno, na nĩ arũgamĩire hau mũno na andũ aingĩ makĩria makauga nĩ cainwo tondũ ona mwaga gũcaina no gũgũthio na mbe Na mbere. Na mbere. Koguo he mũndũ weciririe hihi director general wa NIS rĩ, nĩwe ũratũmire ũtũmire ũrokire kũgarũra president meciria, president auga ndegũcaina nyamũ ĩrĩkũ. Nyamũ ĩyo. Koguo nĩ kwarĩ na marakara na matũkũya na director general wa NIS. Nĩ twerirwo atĩ director general wa NIS, Nurdin, nĩ arenda kuga atĩ nĩ former president na current deputy president marabangĩte mbara na kwenda kũgarũra thirikari, tondũ nĩ thirikari yagarũragwo mweri 25, ndũkahenio nĩ mũndũ. No ũngĩthiĩ atĩa gũtangathĩra bũrũri wĩ deputy president atĩ director general wa NIS arenda kuga, yani nĩ ũkĩrire rũcinĩ waingĩra mũtwe-inĩ wa director general na wamenya marĩa areciria atarĩ arahingũra atarĩ kanua. Arahingũra kanua. Nĩ ũkĩrire rũcinĩ watuĩka we nĩ wĩ consumer wa intelligence reports. Intelligence report, ona niĩ mwene, ona deputy president, ona prime cabinet secretary, ona minister wa interior, the consumers a intelligence reports. Nĩkĩo ũraiguire Museveni akiuga harĩa State House, akiuga we nĩ consumer wa intelligence reports, tondũ intelligence reports cithiaga tu gwĩ president peke yake. Director general ndarĩ mũndũ ũngĩ abriefaga o rũcinĩ o rũcinĩ na mathaa o mothe maũndũ ma intelligence na maũndũ ma ũgitĩri wa bũrũri tiga president. No ngwĩre haha president matiaranĩirie na deputy president atĩ akĩrwo nĩ deputy nĩ president atĩ nĩ ũgwĩkũĩirwo kana director general arauga. Koguo no njetereire akarũgama ere bũrũri nĩkĩ gĩatũmire wanjie gwĩkũĩra ũtarĩ ũrorotwo nĩ mũndũ. Rĩu ũngĩnyitithania macio na gũkorwo atĩ kũrĩ andũ me wabici yaku mekũĩirwo rĩ, na inegene rĩrĩ rĩothe rĩacoka kũgĩa ho na marakara maingĩ na maũndũ ũtangĩmenya maumire nakũ, atĩ rĩrĩa woka kĩrĩrĩmbĩ no ũkire gũtinda ũgĩtũhe ndeto ciaku, mathĩna maku, ĩ mathĩna ma mũingĩ ũrĩa watũheire kura, ĩ Arakiuga ũhoro wa mathĩna ma mũrĩmi wa iria na kahũa na macani makarĩrĩrio nũ? Na nĩkĩo ngũririe ĩ tondũ no wega gũthoma na andũ arĩa manakorwo ho mbere yaku. Niĩ ndirĩ ndona deputy president William Ruto na deputy president and president Uhuru, ona rĩrĩa mahĩtanĩtie mũno, agĩte gũthiĩ television-inĩ ekũiguo nĩ bũrũri wothe agatarĩria mũbango wa thirikari wa maendeleo. Ririkana 2017 President William Ruto nĩwe washapire narrative ya campaign around the 10,000 kilometers cia bara, around connectivity ya andũ mirioni 2 extra thitima-inĩ matarĩ na thitima. Rĩu nĩkĩo ndĩyũragia atĩrĩrĩ, mũrata wakwa rĩ, ũgwĩtwo deputy president rĩ, nĩ gĩikaro kĩrĩkũ arĩ eta kwarĩrĩria maendeleo ma andũ a Kenya? Rĩu tiga kĩrĩma gĩkĩ tũrerwo kĩrĩma kĩnyitane. Usiguze mlima. Eh? Usiguze mlima. Na no wega gũcokanĩrĩria kĩrĩma, na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na haro na kĩrĩma gũcokanĩrĩria. No niĩ nĩ ndeyũririe na no njokere haha, nĩ kwĩraga kũrutwo mbia, na ũnjĩtĩkĩrie njuge ũrĩa kũrĩ, tongoria gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kwaria maya, nĩo niĩ nĩ ngũmaria. Mbia thĩinĩ wa wabici, ndaiguire acio amwe maranungũra tũnua kanitha-inĩ makiuga ũ budget nĩ ĩtinagio. Rĩu ndĩroria, budget rĩ, ĩthondekagwo nĩ mbunge ya National Assembly kũrĩa we ũikarĩte. Ndũtwĩre nĩ hana hana hetinĩtio. Mũmbunge ũmwe wa Nairobi rĩ, wĩ kamĩtĩ-inĩ ya budget rĩ, kĩũria kĩrĩa arĩ oria thĩinĩ wa kamĩtĩ ya budget nĩ gĩtũmi gĩa confidential vote thĩinĩ wa wabici ya deputy president ĩtinio. Ndarĩ oria kana kwĩ mbia itinĩtio cia macani kana cia kahũa kana cia kĩ. Ũrĩa ndaiguire akĩaria no na chairman wa kamĩtĩ rĩ ya trade rĩ, araria cia mbeca cia kahũa cia Cherry Fund. Na Cherry Fund yekĩrĩtwo birioni 4 ĩgĩtinio, finance bill yagwa o ũrĩa iratinirio ciatinirio. Mbeca iria ingĩ ciothe nayo nĩ budget ya mwaka ũyũ, no mĩaka 2 ĩthirĩte ndũgĩtwĩre atĩrĩrĩ, na cia Cherry Fund ticio cirathondekaga mbei ya kahũa. Cia Cherry Fund nĩ kĩgĩna kĩho, fund ya gũkombagĩra arĩmi, mangĩkomberwo kamũira Kahũa kao kendio rĩ, makombe kũrĩa Cherry Fund, marĩhwo kahũa macokie Macokie. ĩ revolving fund. Koguo ũkaigua mũndũ nĩ chairman wa committee no ndarĩ na understanding ya Cherry Fund ĩno nĩ ya gwĩka atĩa. Rĩu arauga, "Ũ, nĩkĩo mbeca itinĩtio, nĩkĩo kahũa gatararuta wĩra." Tiga kũhenia andũ. Mere kahũa karaga bei nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo state capture. Wa mũico, tũrĩ ambunge rĩ, nĩ ithuĩ tũthondekaga budget. Ndakwĩra, rĩrĩa budget yatinirio wabici ya deputy president ya kĩndũ gĩtagwo confidential expenditure, ĩyo yoragio nĩ mũmbunge ũyũ ũcio maceraga nake, nĩguo gwatuĩkire rĩu nĩ tũkwanjia kwaria ũhoro wa one man one vote one shilling. One man one vote one shilling, niĩ ndanauga nĩ kaũndũ kega mũno ga kwĩra andũ, na niĩ nĩ ndaugire na ngĩhithũria Moses Kuria na niĩ nĩ ithuĩ twakoinire one man one vote one shilling twĩ boardroom Karen, hingo ya BBI, nĩ yarĩ na gĩtũmi kĩayo hingo ĩyo. Rĩrĩa ũhoro ũcio wanjĩrĩirie, nĩ ũkũririkana nĩ ndoririe ngĩũria, fine, nĩ twerwo rĩu tũcoke tũthiĩ one man one vote one shilling, nĩ ithuĩ thirikari, nĩ ithuĩ tũrachea kĩndũ gĩgwĩtwo IBEC. IBEC nĩyo ĩrũgamagĩrĩra ũgai wa mbia between national government na county Counties. government. Chairman wayo nĩ deputy president. Ndirĩ ndaigua agenda ĩyo thĩinĩ wa IBEC. Na no ũrie governor wothe kuma chairman wa chair chairperson wa Council of Governors kana chairman wa finance wa Council of Governors, kana kũrĩ gwakorwo na agenda ĩrehetwo mũcemanio-inĩ ũchĩtwo nĩ deputy president wa one man one vote one shilling IBEC-inĩ. Deputy president nĩwe ũchĩaga subcommittee ciothe cia cabinet. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũthiaga kũhĩtũkio cabinet ũtagereire metha-inĩ yake. Niĩ ndikaraga cabinet, no nĩ njaragia na maminista ma thirikari, no na president, no othe no makwĩre ũndũ wothe ũhĩtũkagio nĩ cabinet, including finance bill ĩrĩa mahũraga na makomobilize andũ atĩ mamĩhũre na kũmobilize nginya ndeto cia maheni, yagereire subcommittee ĩretwo nĩ deputy president. Subcommittee ĩyo gũtirĩ kwarehwo agenda ya ũgai wa mbia na one man one vote one shilling. Ngĩkĩũria hingo ĩyo, tondũ mbia nĩ ciatinio wabici yaku, nĩ wanjia gũtwĩra one man one vote one shilling, nĩ wanjia kuga kĩrĩma kĩnyitane. Nĩkĩo ndaugire na ngĩrwo ĩ icũng'we namba hingo ĩyo nĩguo ndanjirie kũrumwo marendio-inĩ. Andũ marĩhagwo o rũci watũma. Ta rĩu we Jeff, ũngĩokire haha ũrume Kĩmani wa Icũng'wa, ũrecord, wĩ record ka video guo ũtũme Kereni 100. Aya. Aya. Eh, eh. Kwembe kwarĩ Na na irio. Rĩu kũrĩ andũ mathũkũmĩte we nona ũndũ wa kuona kĩboko kĩa Ngai ũrĩa kĩroka. Nĩ irumire kwaiguire ta cina goro ndĩciambia gũgĩcietha onani. Nĩ ĩrĩkũ ya andũ aya? Ũria ũria acio marumanaga ĩ, Tondũ tondũ nĩ ũkũmona, ndikwenda gũtenderia cia andũ angĩ rĩ, Tondũ tu- wĩyũrie atĩrĩrĩ. Tukĩrĩkia. Ndaria na ngiuga ũhoro ũyũ ndũrĩ na ũma, ndũrĩ na ũtheri, nĩ maũndũ maku kĩũmbe, maũndũ maku ma kĩbinafsi ũrageria gũtindĩka wĩhithĩte na andũ a kĩrĩma. Na nĩkĩo iguĩte ngiuga, nĩkĩo mũrauga nĩ negenaga, na niĩ ndingĩtiga kũnegena kana kwaria ma ũrĩa ĩrĩ, tondũ ĩyo ma twaga kwĩra andũ aitũ rĩ, tũgũtũra twĩ ngombo cia gũcokanagĩrĩrio. Nĩ ma Mũgĩkũyũ nĩ acokanagĩrĩra rĩrĩa kũrĩ ũgwati, no acokanagĩrĩra rĩrĩa kũrĩ ũgwati harĩ we, no ti niĩ njokanĩrĩrie Mũgĩkũyũ, Aca. tondũ nĩ ndona ũgwati he mũhuko wakwa na bamĩrĩ yakwa, mũhuko wao. Korwo nderwo wĩra ũrĩa twaheirwo rĩ, wa gũthondeka economy ya Mũgĩkũyũ rĩ, kuma andũ a Nyamakĩma no morie rĩ, metĩtwo mĩcemanio 100 haha Harambee Annex rĩ, ũria arĩmi a kahũa rĩ, mĩcemanio ĩrĩa metĩtwo umithio rĩ, ũria arĩmi a macani na iria, mĩcemanio ĩrĩa metĩtwo umithio rĩ, korwo nĩ macio njĩrĩtwo tũikare thĩ tũcire, niĩ nĩ ningĩkorwo ndĩ wa mũhiũri wa mũcarica kana whip wa kũ whip ambunge othe to support agenda ya andũ a kĩrĩma na andũ a Kenya, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twaheirwo. No ndũkamobilize on the basis ya kabira yakwa, tondũ nĩ tũraria rũthiomi rũmwe, ũnjĩrage rĩu atĩ tondũ twĩna majority mbunge, tondũ nĩguo ndahũrĩirwo thimũ kwĩrwo hũthĩrai majority tũnengerwo mbia cia confidential 1 billion ineanwo under article 223. Na rĩrĩa ndaugire gũtingĩhoteka, Mathĩna makwa manjĩrĩirie hau, na nĩũĩ nĩndĩraganagwo mũno, mwanake ũyũ wa Kiambu ũyũ ndarora nĩwe rũciũ rwa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Niĩ rĩmwe ngiuga niĩ Tarora. Ndarora ndũkathiĩ ũkĩraga andũ ndĩ rũciũ kana ndĩrĩ ũmũthĩ, reke ndute wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai ũmũthĩ. Andũ a Kenya rĩ, na ti a rũrĩrĩ rĩ, tondũ bũrũri ti rũrĩrĩ rũmwe rwika rĩ, mangĩkona rũciũ nĩ wagĩrĩire, hiyo ni ya Mungu. No rĩu Mwathani atũhete kahinda gaka rĩ, tũtimarutĩre wĩra ũrĩa tũhetwo. Mheshimiwa, Tũtekũmaheria na tũtekũmahũthĩra. Nĩ mathira na tũtingĩenda tume na sekondi nini mũno. Nĩ tũronire ambunge makĩnyitana kũrĩa mwena wa Mount Kenya East, makauga ithuĩ ona nĩ tũkwenda mũndũ ũgwĩtwo Kindiki atuĩke nĩwe ũgũkorwo arĩ mwaria witũ na nĩ tũkwenda kũmũnyita mbaru. Kwanyu nakuo Kiambu gũgatuĩka nĩ kũrarotwo o ũguo, kũratuĩka mwanake ũyũ wa Ndonyi nake nĩ ekũbatara gwĩka atĩa kwathiĩ Mũrang'a nakuo ningĩ no tũraigua Ndĩndĩ. rĩu kĩrĩma mũkawarutwo. Ũndũ wa ndonyment. Kĩrĩma kĩrĩma hihi rĩu nĩ gĩgũhota gũtuĩka gĩgakĩnyitana rĩngĩ kana tũgũikara o ũguo tũnyagane? Ke ngwĩre Nyox, andũ acio Mount Kenya East nĩ ndĩronire thikĩrĩirie ũrĩa marauga, na ũngĩthikĩrĩria na ũthome wega ũrĩa marakwĩra rĩ, marauga mena ũnyihu wa ũtongoria. Hena void kana bankruptcy ya leadership mũno ya gũtindĩka maũndũ mao ma maendeleo. Akiuga Kithure Kindiki, tondũ nĩwe cabinet secretary wa interior, ĩrĩa in charge of national coordination rĩ, no mende amatongorie ũhoro ũcio wa coordination. Niĩ nĩ ngwenda njĩre ambunge na andũ a Kiambu, ndirĩ na bata na gũtongoria andũ a Kiambu. Ũguo ndĩrakĩrwo mũndũ wa Ndonyi anga mũkawaru. Niĩ ndĩna bata na ũrĩa andũ aitũ megũteithĩka. Tũgĩe na mũndũ ũngĩtindĩka maũndũ ma maendeleo, bara iria citũ ciothe ikwamĩte ikwamũke. We nĩũĩ gwĩ bara cia gwitũ, Jeff wa gwitũ, ikwamĩte ta ĩrĩa ya Nashu gũthiĩ SGR. Eh? Ongorwo nĩ ũhoro ũcio wa macani na kahũa na iria, ũhoro wa state capture wehere. Tũtige kũhũthĩra thirikari gwĩtongia. Tũhũthĩre thirikari gũtongia andũ aitũ ũrĩa twamerĩire, gũcokia money to their pockets, pesa mfukoni ũrĩa twamerire. Mheshimiwa, ndũngĩthiĩ ta kũrĩtie gĩkĩ, Adani nĩ yendirio? Adani rĩ, Nĩ yendirio, ndagĩka tu nini mũno. Ndagĩka nini tu mũno. Adani, Nĩ Adani, yendirio. kĩrĩa kĩrekwo, korwo nĩ ũrũmĩrĩire news rĩ, no naniĩ no kũrũmĩrĩra news, ndigũkwĩra atĩ ũndũ njũĩ for sure ĩ. Nĩ gũthoma ũrĩa kũrerwo news-inĩ. No nĩ ndonire makiuga KA nĩ mareka due diligence. Due diligence nĩ gũthiĩ gũthũrima, tondũ ũheanaga PPP kana public private partnership, ũheanaga rĩendekithia, proposal ya investment, ũkauga ngũka njĩkĩre mbeca ciakwa cigana ũna, njake airport, twĩke ũna na ũna, twĩgayanaga mbeca ũna na ũna. Nao macoke meke due diligence, mambe marore wa mbere mbeca icio ũrauga wĩ nacio, maũndũ marĩa ũrauga nĩ ũgwĩka no ũhote gwĩka kana ũrĩ weka handũ hangĩ. Koguo nĩyo ĩrekwo. Na ti Adani ika. Aca. Nĩũĩ na nĩ njĩrĩga kũigua former cabinet secretary ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen akiuga twende kana tũtiende, tũtiona mbeca cia gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe marabatara gwĩkwo mũno, maũndũ ma infrastructure. Icio nĩ bara cia makĩria ma bilioni 150 cirũgamĩte, imwe kuma as early ndĩrarĩ kũrĩa Meru, Tigania ĩ, ndĩrona bara ya kũndũ gwĩtagwo Gakirindini gũthiĩ Mĩkindũri, kilomita 15. Ĩho yambĩte gekĩrwo rami ya Probase nĩ Munya. Yathira president and deputy president 2018, nĩguo athire akĩ Arakwĩra mathaa nĩ mathira. Akĩmĩrugũria. Bara icio ciagire mbeca. Ũngĩ icio ciothe nĩ bilioni 150. Tũngiuga tũgwaka bara icio ciothe, twake iria ingĩ irendwo, twake airport, twake ongorwo nĩ Mau Summit ĩno ya gũthiĩ rũgũrũ, kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit, we nĩũĩ kuma harĩa hanyu mũgũga thĩna ũrĩa ũkoragwo ho na traffic bara ĩyo. Maũndũ macio mothe matingĩhoteka mũtangĩka mamwe na PPP. Koguo to Adani, kũrĩ ingĩ nĩ njũĩ, ta rĩu nĩ njũĩ andũ a Qatar nĩ maheanĩte proposal mangĩenda onao gũka gwaka airport. Kũrĩ andũ a Turkey maheanĩte proposals cira evaluatwo hamwe. Koguo na gũtirĩ ũndũ wa thirikari atĩ ũngiuga ũrĩa kweragwo, oh, airport nĩ yendirio. Ndũngĩnyita indo cia mũingĩ wendie tarĩ mũgate wĩ kioski-inĩ. Rĩrĩa mekinya, andũ nĩ meheo information ĩrĩa yagĩrĩire na mwĩrwo kana nĩ Adani kana nĩ mũ Turkish kana nĩ Qatar kana nĩ Americans kana nĩ amekuona airport, arĩa mekuona bara ya Mau Summit na iria ingĩ igwakwo under model ya PPP. Tondũ nĩ kũhũthĩra mbeca cia mũndũ kĩũmbe, ũgekĩre mbeca, mũgayanage mbia ta ũrĩa expressway ĩno ĩkagwo. Yes, thank you. Na no mũbango no ta ũcio. Thank you very much. Twacokia ngatho muno, na next week kana next week but one ugaikara ugatu surprise uguo kidogo nigetha tukamenya. Na nĩ tũkwenda kuoya ciũria. Akenya nĩ mauga nĩ mũrahenania mũno, na nĩ tũkwendaga gũgĩcirora. Muikirie, muikirie, muikirie nigetha thuri. Njikĩria ciũria icio. Thank you. Ndaiguire na mũndũ ũraria kanitha-inĩ akauga atĩ we nĩ mwaria ma, ndahenanagia, na kũrĩ andũ thirikari nĩ me mũtugo wa kũhenania. Rĩu ndĩrakĩũria, we wa kwaria ma rĩ, na niĩ harĩa njũĩ nĩ atĩ headquarter ya maheni nĩ werĩ, headquarter ya ungumania nĩ werĩ, headquarter ya state capture nĩ werĩ. Wagĩtwĩra nĩ waragia ma, na no maheni kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, na nĩ maheni magũkonie we, matikonie mũingĩ. Thank you, thank you bro. Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa, twambe tuthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina.